Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi JAPHETH Koome nĩ atĩ mĩrũrũngano ya arigitani ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩragarara ihoto cia Kenya, na ũguo nĩ bataire gũtigithio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Kũringana na Koome, mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrathararia thayũ wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ inegene rĩrĩa kũringana nake nĩ rĩragithia thayũ arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, akiuga kũrĩ na ikundi ikoretwo ikioya mweke wa mĩrũrũngano ĩno gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũraiga Akenya ũgwati-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU, kĩama kĩa mawakiri, Katiba Institute, kĩama gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ mandĩkĩire mũnene wa borithi marũa kũhĩtũkĩra wakiri Ochiel Dudley makĩmũria gũkorwo agĩcũnga mũhera, kuona matiunĩte watho na makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano yao kũringana na gatiba ya bũrũri. You can't get anywhere by threatening the doctors. It can't work. It simply will not work. There must be proper negotiation. Hiyo CPA wao wanasema ni mambo ya mgomo na pesa. Ile ya ukweli na ile ya kanisa ni kwamba huu ni mjadala wa mauti. Vivyo watu wanasika wapendwa wao na serikali inaanza kuongea mambo ya pesa. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njũkĩ ona gũkĩrĩ ũguo augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kwaranĩria na arigitani nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ho, mĩario ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere arigitani metĩkĩra gũcokereria mĩhang'o ya ũrigitani. Mĩario ĩno ĩgĩkindĩrwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget. Those who signed in 2017, I will not say I was not one of them, but it's true I wasn't. They signed that thing just to cross that path of the election. When you look at that CBF 6-7 years later, it is almost impossible to implement unless we stop doing everything else in Kenya that requires money. Our country is in a situation that we cannot afford too much. Si kusema hatutapea madaktari pesa, ni kazi yao kunegotiate. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nacio thirikari cia kaunti irutĩte mũkana wa kũrũgamia mĩcara na gũbuta wĩra arigitani arĩa marĩ mũgomo-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kilifi ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩgacĩrithĩtie mĩrutĩre ya wĩra ya arigitani, na ũguo matirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga gũtangĩkĩra arwaru. Kwa sababu kama wanasema wao wako in solidarity na wale union yao, hata mimi kama gavana naweza kuwa solidarity na wale makaunti ambao halipi mshahara. Kuna magavana wengine halipi mshahara hata miezi 4. Kaunti ingĩ irutĩte mũkana ũyũ nĩ kaunti ya Nyeri, Kakamega, Kisumu, ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agĩatha bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra nĩguo kũiyũria mathenya ma arigitani arĩa magĩte gũcokereria mĩhang'o ya ũrigitani. Arĩa marutagwo clinicians na andũ a laboratory mbeca matũire macaragia mĩaka 30 tondũ nĩguo moigire promotion ĩyo yatũma arĩa angĩ magome Kenya ng'ima. Ndamahereire haha mũthenya ũmwe madagĩtarĩ na aruti arĩa angĩ andũ 770 ngĩmahe promotion mũthenya ũmwe. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.